Asante sana etagwo Daniel Kambari baruga gaidage dakereria ya ngai wendo kahithire thio waku tondu gwakinya ni gugwetha gwethete kuma o nini no wakwa ngoragwo gwethete kugatiga kuhithira uthio waku na weekend ino ri yari weekend very busy by the way ndacokire kumenya ni kuragwa no kuguranitwo nduroi ndio horo cio kuciaka ndirari very busy kwirago all roads led to Murang'a County ni ukonjeraga ibirikire irabirikire igwete na ku Murang'a very many yes agiya mari kuna na gathaia ni makiumete county ya the county acio ndio andũ the county yes we na ndunathie kwa agrica mwena wa kwanyu ni nyu muraguraga azani ndinathie ungethie hiki utare mwetari ndirathira thugate mene ithie turagura ungethie hiki utare mwetari ata kurio we na we nwewe andora mena kandi maikare mwena uria atiriri na no wega baithe maundu magekekagira tana kou tondu cio ni magirecirie maguranire na guku aciari moka mamukire indo nako na guku no ri mundu county ya Murang'a ka economy no karagirie toguo kari ana ocokagia maundu nakuo no kona kungura ngwe majabu icagi ni uko na maundu maingi na by the way jokete ungirona icagi ni by the way ri nowadays urode setup ira riu ikuo ri ni urakora ati ona ku andu ni mambitie ru kwiyakira na to kwiyakira yani kwiyikaria okoraga mwarike kugairwo kwanyu ni your brother kana your father amugaina na ringi mwena mwe brother igiri kana ithatu ri ona ni mwengera rugiri na ringi ona ni rwahiga by the way andu mambitie kwiyikaria icagi-ini riu ni tondu ngwisi andu ni matindikanire muno ni matindikanire no gakoraga ati mukonyokete hamwe no ni mutindikanire ni muratwara na ihenya ritari riega tondu wa woiru uri okoragwo ringi gatagati-ini ka andu ni gakoraga ati ni kwanyu by the way babanyu mutigire mwisawa na ni atiga ni agaya arike kugaya wacoka kona your brother ni ambatia rugiri rwa ihiga na agekira thitima na agacoka by the way agekira gate nene na kageti kanini we kana mutakaya wake akahingurire yo nene mwana ke uri aretigaga ku akuroraga mugunda ati wakurora mugunda mukire na ku atakiri mundu aratiga mukire na ku gicagi-ini tere maraikara ati na guko mainukaga atiriri ndari horo andu maragairwo na kure icagi-ini cio ni ndari horo wao ti mundu wakugairwo ati ainukaga na guko aca ni urakora ati muikaraga na ku niwe na your brother mwarikia kugairwo mugunda uhasa mau na ingia na ni mwagairwo atiri undu ungi no tondu ina tunyamu tunini here and there ukabatia kindu gitagwo ki rugiri rwaihiga mutige kugiana tondu we na maundu maria na gwika your brother na mulio nake hau mburi yake aciara we kwenda wa mikame anywe iria ria mburi we arehage kaburi gake kongage ng'ombe yaku araga kugia rugiri utuku kaka ng'ombe tondu ciaire tondu ng'ombe na kindu gika igiri hau we akame mburi yake atia anywe iria karia kamata ka mburi ka mburi aranywa na no uri ari goro muno kwaja rokoro ni endagia na jugwa lita no 150 na ni akama lita igiri na ni akama lita 4 uto uri rutaga keringagiriria biu kara kama lita 4 andu mana ruta mitugo miuru muno by the way nie mitugo ona ile maundu maria naigua na kuria gicagi na kuria icagi by the way ni ukoraga na your brother ari o hau ni wamenya mathaa maria ungiraga magukama ni oi yo kamaga 6:30 we 5:30 ukagathambia ng'ombe yaku mukamo na akamehaga maguta na tuwi tuhiu aiyuhiirio ni muka akamegambia nyoe rwe na kuria thutha mutiraigua we okoga kora ng'ombe theru nyondo igiri ni akamanyo mugeta kuria kariki kana kaija etuire oka eonga mukambereria kuorotana mutumia gwagwera na nie thamiri yakwa na nijwe ndihenagia nie na ndihenagia thamiri yakwa o ni wira your brother your brother desiria mundu rangikorwo na mitugo teo guku ni your brother no akamite ng'ombe no mwagairwo kurega kwambetia rugiri yuko rwambatia
Ukoro abatia. Wena hoti ukomenya ugeta budia go kagatinda hau. Eni. Yes. Tondu riu ri mundu uyu ri ana kuongithiria ng'ombe. Wakora by the way ena gacaũ ga gwake. Inyuĩ mwakoma agagakungia. Agarara ng'ombe-inĩ yaku na ndũĩ ng'ombe ĩkĩongo nĩ iguaga wega. Nĩ gũkira kiraga. Akĩrĩ gũkira gĩkiraga. Kũhorera. Gakongwo ĩkĩgũthagwo na gũkũ ũguo ng'ong'o. Nĩ mũkamo-inĩ ĩkĩgũthagwo ũguo. Yes. Gakonga. Rũciũ rũcinĩ mũtanokĩra rĩ. Akagĩra njaũ yake. Nĩ tondũ mũkĩra no mwĩithe open space. Yes. Yes. People andũ mekanĩte maũndũ nĩkĩo by the way mũgũnda mũthenya wanyu arĩkia kũhurũkana nĩ amũgaĩire. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ngiri. Wahoteka cia mahiga. Yes. Tekuma hau nginya cumbĩ. Uti horo wa kuhoyana. Rĩu wĩra waku nĩ wanyua rĩ. We wanyua rĩ tondũ nĩwe ũkĩrĩ ũrĩa ũtarĩ kanyamũ rĩ mwaganu rĩ. Ũkĩinũka. Wakinya hau ũkaiga itonga nĩ ciehingĩrire makoma ma andũ. Na korwo mũtigakua. Tũkamenya atĩa nĩ mwakua mwĩhingĩrĩte ũũ. Asa otomara idumie. Kũrĩa gĩcagi. Tondũ rĩu rĩ andũ nĩ maregete gũikarania na thayũ. Sincerely speaking. No kona ũndũ ũrĩa mwega nĩ kwĩikaria kũu kwĩna thayũ mũingĩ gũkĩra gũtuĩka atĩ nĩ mũraingaingĩrana. Gũkĩrĩ na thayũ. Na mũhoya na ũgathira. Yes. Kwĩna thayũ. Kwĩna thayũ. Kwĩikaria rĩu kũu. Mũtirangia na koguo rĩu ng'ombe ciaku rĩ nĩ ũkũhota kũrĩithia wĩna kĩ? Wĩna thayũ. Ngũkũ ciaku nĩ ũkũhota kũrĩithia wĩna kĩ? Wĩna thayũ. Wĩna thayũ. No ti ũkirakirĩte hau warĩkia kũhingũrĩra ngũkũ na ũhingũrĩre ngũkũ 12 kana ngũkũ 13. Ikĩingĩra hwaĩ-inĩ mũkoranagia na mũtumia waku atĩrĩrĩ mũcũno nĩ wawona. Ĩrĩa ya makanyakanya. Mũcũno ũrĩa wa makanga nĩ wawona. Mũgathiĩ kũrora mũkawaga. Yes. Anyitire ahũthĩrĩte na ikia mabuto kĩoro. Arĩire tene. Arĩire mwĩ mũgũnda. Ĩkĩirio tũmeme. Arĩire mwĩ mũgũnda. Ano kũrĩ kwa your brother no hau koguo nginya nyũmba riko nĩ gũthiĩ ingĩre. Akĩrĩ o hau. Yes. Ona ngĩgĩtonya riko rĩa kwa your brother. Nake akamĩandĩkĩra kĩnyonga. Yes. Kwanja arona yatonya ũguo akamenya basi. Mũthĩ tũrarĩa ngũkũ. Ndirĩgĩte kũrĩa kagũkũ. We ngiuma ũrakora ũrona riko rĩake no ndogo. Yes. Ĩreka hau. We nĩ ũramenya ũhoro wa ngũkũ. Thaa icio ũtakĩrĩ na bata na ngũkũ na bata wa ngũkũ. Na nĩ thaa mũgwanja thaa thita. Yes. Ngũkũ na ithuĩ ititonyaga hwaĩ-inĩ. Thinacara. Hwaĩ-inĩ mũikarĩte hau ũguo na mũthuri wa ngũkũ wa marigũ rĩ. Ahithio gũthiĩ kahinge kĩũmba kĩa ngũkũ. Ũkaigua ũria atĩrĩrĩ na ngũkũ icio ndona ciagera haha ĩ. Na ngũkũ ĩmwe ndona ta itanona. Ĩrĩkũ? Mũcũnũ ũrĩa wa makanga. Gathiĩ na nĩ mandũ rĩ ho. Mũtumia agokĩra mũtare rĩngĩ mũkĩroraga. Bonjoke ngai mũcũnũ ũcio ndũrĩ ha. Kana hihi ũkorwo nĩ ũrĩrĩirwo na gũkũ ithiaga kũhuria nĩ kĩihũ. No ti kĩihũ ndĩro nĩ ingĩgambire. Ĩrĩa yo brother hau. Ake no kwĩnogora arenogora. Ekĩrire nginya kabiribiri gathubu. Waigua ngĩmũria atĩrĩ mwatindia thayũ. Ani nyuma buroti. Kĩanda kĩu gĩikaire atĩa? Tondũ nĩ mũkĩgaĩtwo. Mũkĩgaĩirwo. Kĩanda kĩu gĩikaire atĩa? Ĩndo nake rĩu yake mũtumia wake harĩa nake nĩ hĩndĩ areka atĩ araharĩria kĩrĩa mekũrĩa. Ĩndo nake arathiga marigũ. Marĩe na mũcere na ngũkũ yanyu. Ĩni rĩu nĩ mũkwambatia rũgiri. Mukamera akoni to gũtwanyu mwahingũra tũtingiuma compound. Akwanĩrĩra gwake ũkaigua gwĩta. We Ngũgĩ amũria wĩna nawe rũgiri na ũkamũria Ngũgĩ nũ? Ũkwenda atĩa? Agĩgwĩta rĩu na gĩtĩo. Wanjambi Eni wĩtanagio gũta mũndũ ũramenya ũrĩa areka. Ti gwĩtana Ngũgĩ na kũ. Rũgiri rwa mwena ũrĩa ũngĩ. Ndaranguona. Ũkwenda atĩa? Gongire kũhoya ithanwa. Nĩ agũthiĩ gũtemera mũkaka mũtĩ. Acoka mwĩra atĩrĩrĩ. Reka ngũteithie mwandĩki.
ndino mukuru kagotaithia mwaniki ni kwenda urore gatagati gakwa nawe hena mukuru munene muno tangeringe kaweruta kuhuraga thimu mukuru ni rugiri rurekerie roiga erita kuhuraga thimu uri arenda yuka ukwanirira karakwanirira igima mwena uria na koko anyua riu agoka na sturu akinya sturu kanyita rugiri itonga tukamenya atia ni mwakua mwihingirite githemba giki no kipuika asa ere yo brother ni makihurukire mugitigo hau hurukire kire yo muri ari hau mundo kinyokithia ati mugete mwathi gucira umanagia guthi kwira cibu amuka etwa kanio no ukuruma ona no aramba kumwira kama unareka gutaithia ngwire wacio awikarakaraga owanyo tucoito kuoni ni urarehera we ntukuonana nawe akore kadirakorumite my brother uranumite tondu okire urauga ati haha wai ne nyuite nie atanyuite akwari mundu mbaga piu eri anywa ngoro gatuma tuma kaigwa wega agoka kuyandira hau ogekera rugiri kuma gukambia gwiciria uria gwikira nyamu iria ngitagwo atia iria akiria ikoragwo na nyamu cia gutheca ngawaya reza ugekera reza nigetha atige gucoka kwinyitirira iguru ogekera nginya rugiri rwa nduye mwana gwake ukira ukoragwo civite muno ri ndi nguku ciaku kurio na iria riaku gwika atia gukamwo igakorwo ukimenya wi safe no irumi ri nduracietiria irumi ndungitiria no ari ukaga ukaigua makoma metuaga itonga na meguku kamundu atangiumagara ona itonga kare ni kuria ndakaga na mahiga ona itonga arie guko gicagi guikara guko gicagi no uretwira andu ukaigua gwita ithangugi ana araga gwite komenya mwana wa gwakwa no kahura plaster la ni ndacora irwo nyumba akoma gwa karugiri kweroka uthondeke rugiri wega uthondeketwo mwena gwaku arenda utonye mwena gwake ore plaster mwena wa gwake ani agaretia ndo kanyumba ka mbao hau na kanyumba hau ka mabati hau nako akite hau no ndangigutigithia aca bana is your brother what do you do ando muthama no gukira ugatigana nake akayariria karuma na nginya kaya gukira agakira na mugakiranira mugacoka riu kuma mwatiga kwaranagiria nake mutiaranagiria riu ndu ria munene no iriga mugunda waku uri uhanda riu wothe ukawiriga okorwo ni na rugiri rwa ni kaiyaba waigurukia kaiyaba amahithagia mundu wira acio na thegegi ugenda ndu magatinda kuma kihanda ikengi na thegegi na ni your brother mumbetha nyunda imwe iratinda ni ndu gacoke kunanga we ukoragwo nake nake hindi yo tonda nyuite uramwira uguo akoragwo akirite ukaigua gukuria ati niki riu my brother unegenagia rimwe no uria ngohete gitio tondu we nwe twatigeirwo muthe agikua twirire watutigira riu agicoka turekereria riu tugucoka tukorwo turiha kawe kama utaririkana ithuĩ twĩ ciana cia ndigwa uyu brother arakwira rĩu reke ngwĩra agũtindĩkĩte gũkũruma agũtindĩkĩte agũkinya araguo nĩ gũkinya wairigĩre rũgiri rũu nĩ ũndũ wake kihũthĩra mbia nyingĩ mũno nginya gũthakathagia mũtumia waku ũkĩrĩkia kuma ũguo mũtumia no thimũ kana ũgĩkinya hwainĩ riboti iria ũraheo nĩ maũndũ marĩa tinda agĩkwo kũu tĩ kama oima no akora bakanja oya na ndangĩhoya na ndanacokia cokia oro rĩu nduma-inĩ ũgĩthiĩ kũingĩra ũgacoka igua atĩrĩ ona ima kĩanda na atema mũtĩ waku tĩmũkorire kũu igwa-inĩ aikaire thĩ akĩrĩa igwa
Ano isi yake ni aharirie. Shaka ile sio. Asante sana. Nikinoa na kindu gitagwo uira. Icio niguo witagwo uira. Yes. Na the beauty ni ati ni araumbũrĩra everybody. Akaiga mwathani we ega thabari twikite ata. Tutirithanĩtie. Ni kuri andu matari testimony by the way. Yes. Ni kuri andu matari testimony. Tondu nä kå rä andå maciarĩtwo kũndũ by the way ũtarabatara ũira nä gwä kora maå ndå mothe nä gå kora ũiguaga andå makiuga atä rä rä a twekaga ũkarigwo atä rä nä kå rä andå må thuri å yå nä kå rä andå må ndå akorwo by the way nä aciarirwo na kå rä agä ciarirwo rä agä gä kora gå tirä kä ndå mekaga atä matarä magaga okora må ciĩ å cio by the way matakaya na guthomera thukuru njega sino guona kiria giothe etia ithe ni akionaga wanyita na tutiraria haha thutha uyu acha ari horo wa andu marari ho by the way wakoraga ati kiria giothe mundu ucio etia ithe let me tell you ni undu na charere ni undu uria we ureretwo na kuma ica mara na guka guku ri ciana cia nguno nginya igakorwo na uira ndungiotha kumahingiria maundu mothe muthuri handu thiaga ukauna guoko ukaigua mauga marenda turenda gugeka twikire atiriri tweterere magi mare twi tha ici no ciano na matire maramenya wega no he handu hari nginya magera kindu gitagwo ngi uira testimony no ni kuri andu ndangwira matire they don't tondu riu ri mundu uyu aciarirwo agikora ithe niwe wagaga migunda ruiru waga migunda kuria gwitagwo githunguri wanyita kwahana ta kurarehe thina mendagia 50 by 100 rucini na haria ri ni ya milioni 10 na kindu 50 by 100 iyo kiroko wagedagia kiroko aigua haura iro town kiwanja kiu kiriganĩtie na kina nĩ gitu nĩ kĩao nĩo makomborithĩtie makarici ndikwendia aca ũigua mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ atĩ hau rĩ hau mũthee wakwa rĩ arogotaga renti ya milioni 3 nĩ wanyita per month milioni 3 mũndũ ũcio ndarĩ na ũira ndarĩ na agacoka agakwĩra atĩ gĩthũra ibote bai mena furati 3 na Kariobangi Mathare North na Huruma aratwarithia macinde cio na ĩtagwo Ngajiero Ngandũ for 50 nĩ arathiĩ nayo mwanaka mũnini ũgakira ũkamwĩkĩra mathabu ũkona ũcio ndarĩ athĩ thukuru ndarĩ athĩ atarĩ iratũ mũndũ ũcio ndarĩ atarũkĩrwo mundu ucio maundu maingi maria mega thiini wa thino ri ni amacamite kiria gitumaga ringi na ringi urute uira ri kana kiria gitumaga wone guoko kwa Ngai ri ni maundu macio mothe mangirikia kwehera ugatigwo riu we na we muri igana muri atatu me myself and I mwathigwo muri atatu mukaita kamucemanio mukoria tumite ku exactly mukaita mucemanio hindi ĩyo ni ukugia na uira no kungigituika ati muthuri tari na gutikiri mundu ungigithura utuikage ati tari maundu mangi makorwo memega we no urwarire ugakorwo ati ndũrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ wona nĩ ũgũkua na wone nginya mbia icio thoguo ena cio itirĩ wĩra iraruta no ũrwarire ũgũtuĩke atĩ wagerio mathibitarĩ nĩkĩ ũrauga we atĩrĩrĩ inu ya ndwa cio by the way mathimuraga ndagitari akahurĩrwo na sikũhurĩrwo orio ndawa aca oke muciĩ oke na indo ciake cia wĩra oke muciĩ ũrathimirwo nyũmba na wĩ mwana ũrathimirwo nyũmba arakũigĩra ciana cia andũ gaciona thibitarĩ igĩkururio kũu na tũkaĩ ũrathimirwo nyũmba ũkandĩkĩrwo mũndũ wa home care macio maica marĩa ũkũrĩte namo ndũrĩ wetie kĩratũkaga atĩrĩ maũndũ ndũngĩkorwo na testimony no ithuĩ twekĩrĩra iratũ ciĩtagwo marina rĩ ciĩtagwo kwanja macina ndutu na hĩndĩ ĩyo mũciari waku arona erutanĩirie takĩ no kerwo ũgĩkagĩra Sunday peke yake na nĩ macina ndutu ũgĩthiĩ kanitha etagwo marina kwara kariũa kanini ũguo hanini kwara kariũa kanini ũgetha karatathi ũgagĩikia wathiĩ magũrũ ithuĩ tũkorwo na ũira ega thabarĩ
ati no ale nguo yetagwo Sunday best yakagirwo tu muthenya wa Sunday wethamba mwĩrĩ tondũ wahota gwĩkorwo nĩ gwĩthamba rita rĩmwe harĩ kiumia no kiuma kanitha ko nĩ mwathiaga kanitha mamu wanyu arauka arutĩte onda ũrute nguo wĩkĩre matangari marĩa mangĩ wĩkĩraga ũikare mũndũ wa kawaida nĩgetha ũthiĩ ũgatue mahuti ma rũciũ ũngĩaga ũira atĩa ndũngĩaga ona andũ aingĩ mũndũ agĩkwĩraga niĩ nĩ ingĩakuire ũkamũrĩa ingĩoragirwo nĩkĩ niĩ no ngora ndarwarire baithe ndarwarire pneumonia baba kĩra mũndũ kũndwara thibitarĩ tondũ kĩbaũ gĩetagio nĩ gũkua ndakuaga akĩaga ĩrĩa gĩte kĩbaũ ũkwaga ũira nĩkĩ nĩ ũkwaga nĩ ũkuona ũkorwo wĩnaguo ndũngĩaga no rĩu nĩ ũrakora andũ angĩ kũrĩa maciarĩirwo by the way nginya mũtumia nĩ gwetherwo na mũtumia ũcio ndarabatara kwende aca no ona baba wanyu nĩ wona sport ndarabatara mũtumia ũcio akwende nĩkĩ araga kũu ũtirĩ mũngĩhĩtania nake kĩ ũtirĩ na arakorire ũgĩthiĩ ithuĩ tũrĩ na ũira wakiuma mũrango-inĩ ũkahũrĩrwo thimũ wathiĩ ũgũcoka thacigana ithuĩ twĩ na gathabarĩ ũrĩa nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũrora mabiacara maithe rĩ na gũthiĩ kũrora maũndũ maithe rĩ na ma bamĩrĩ ona to kũrora kũndũ mbia ĩkoragwo ũtiũranagio ciũria cia mũthemba ũcio ciũria ndakwĩria icio ndakwĩria cia atĩ ũracoka rĩrĩ ndakwĩria nĩ kũndũ gũtarĩ kĩndũ no mĩciĩ Kareni atĩrĩrĩ arakũria wathiĩ kwa etau she's your wife yes and he stops there arakũria wathiĩ kũ na wathiĩ gwetha mbia na nĩ ndirũ nyingĩ bũrũri ũhũragwo ũtukũ na wathiĩ gwetha mbeca we ũtukũ ũĩkaine we ũbataire gũkorwo toro ithuĩ tũkoragwo na testimony kari mũno kari ya kũrarĩra uthiĩ thukuru magũrũ ũtarĩ iratũ kũingatwo thukuru na hĩndĩ ũingatĩirwo kĩbaũ ya nyamũ yetagwo activity fee nĩ ũkainũka kana cia wozimani wakinya mũciĩ ũgakora baba wanyu agakũnengera 75 wathendi ũkamũgũrĩre nyota thigara rarĩ na rũu akora ucenjie ũingĩre kahũa-inĩ mũtue kahũa ndarĩ na rũu ndarĩ na rũu ingatirwo ciringi 20 tondũ wĩ mwana mũgĩ ũkaimanĩra na gũtũmanĩrwo nĩ headmaster andũ arĩa maraingatĩtwo macoke ti arĩa maraingatĩtwo macoke ũcoke we ũcoke tondũ wĩ mũgĩ ũcoke baba wanyu ũkaigua kũria atĩ atĩ araugire ũcoke na rĩu kahũa gaka gegũtuo nũ ndũgathiĩ rũciũ ũgathiĩ mũthenya ũcio ũngĩ tondũ ya andũ mũrakinyirie nuthu mũtinaumĩrania mũtakiumĩranĩtie na waigatwo nĩguo arakenete atakĩrĩ na rũu gĩthomo nĩ process ya kawaida ta gũkũra ũrakinya mũciĩ akũnengera thumuni ũrakoranio ro ũguo ũtarutĩte nguo ũkagĩre roster ũkona acoka mũgũ akaruta thumuni ya kũnengera ũmũrehere score igĩrĩ nyamũ cieta thigara cietagwo score ũmũrehere igĩrĩ agucio ũguo agakorora kaimanja na ndaramaka andũ erũ ingatirwo mamu wanyu nĩwe wĩna cuguri akĩoragia kana kwĩna irigũ angĩtema atware thoko endie nĩgetha akũnengere kĩbaũ ũcoke thukuru ũthiĩ ũkarute mbeca cia wozimani rĩkaga mwagĩtua kahũa na baba wanyu agakwĩraga na ndũratua na ihenya tĩrĩkĩ ũtaratua kahũa na ihenya we ũgacamanagia na ciana iria ingĩ ikiuma thukuru ũkaigua ũgĩkũria atĩrĩrĩ ndĩragĩtua ngenani igĩrĩ we wĩna ĩmwe arenda mũtwarane na we wĩ mwana arenda mũtwarane ithuĩ tũrĩ testimony rä å irogera ngai atä he gathabarä twä kä te atä tũtirithanĩtie he handũ tũtindĩkanĩte nawe na niĩ nĩ nyonete ũkĩhatũra nĩ kũrĩ andũ matũrĩte mahatũrĩtwo nĩ aciari ao kana relatives no gakora mũndũ ũcio maũndũ make ndarĩ handũ arĩ akinya tu akaigua mũhotererie na mũtindĩkĩrĩrie rũthingo-inĩ atĩ nĩ akwamĩte atĩ aka nĩ arendaga gwaka kĩ
atoigwe ona mate kono horo komisito me korire miake ikiri miake mundu cio by the way iguaga tariu raigua ciana icio ni ciragura nyumba iciretwo kiri affordable housing maragurira nao ciana ciao tondu ore umena micii miega alafu baba anyu akuire tene affordable itari yoka Oria thina piu wena kuria thina no kaire ngai ukayagira ngai ucio no muguteithia uria winake ati mwana ucio mahitania na nyina mahitania na mutumia wake athiaga guithe no kari kuhura mwaki agathie kwao ndwire gwake kwa ekererecio kwa ithe ni Kareni athiaga kwao na ni mundurume niwe wathie kwao athie kuthitagana na githungu athiaga kugana na githungu wathitagwo na gikuba banyu akorera na akambia kwaria thimo hau ndoteagwo atari teno kayoga changa changi gatia kwa gwithijwo John you've been accused. Yes. Yeah. Ndio inokiro sereiro. Ukaigwa kwa thina. Niwe by John thareke ngwire. Niwe mwaki wa kana muno niwe tunyaga nyama. Akwariria rathimo. Kuria marathitangana na gitu. Dad. There's something that I want us to discuss. I can't believe what Lucy has done. Let me come home, son. Yeah. Wewe athitangona gikoyo. Anyura ga kuria na thimo. Hega thabari. Tutirithanetie. We thabari na maundu maingi we ukahota gwithondekera ni uria kathina kangiuka ni hotaga gukathie thuru you maneuver. Yes. We ni uwi no kamenya there is God in heaven. Ucio niwe muguteithia ucio nowe no nginya ukorwo na testimony tuika ati umite na guku guo rungu na guku guo macinani na guku guo by the way ati ucoke utuike ati ni wahota umejisetiri na ni warugama na niwe handa guku Nairobi utari na kiria na testimony no nginya kwi mici uiguaga ati ciana ati mahitia mwana ahitia ati ekago kindu gitagwo grounding. Yes. Ati kugirio guthie na ngari na negirio kuona TV. Yes. Na nero ikare bedroom yake no danatunywo thimu ati o riu by the way ati ndio na ringi ona guskiveraji akerwo ndekuria raji ndio punishment. Yes. Ithuĩ nĩ kũhũroka hũro nĩ nginya cũcũ wanyu agoka gũteithia aigua ũrĩa wĩkĩte nginya cũcũ wanyu agoka hau ũkona cũcũ wanyu na mũtĩ wa icembe gũcurio itara ũkona magũrũ ũgacurio itara gacoka gekerwo ngũ cia mĩtũndũ na nĩguo mũndũ ahoete hĩndĩ ĩmwe akiuga atĩrĩrĩ we Jehova Ngai nũ ingĩakwĩrĩire gwitũ mũciĩ na ndiakuire amũkĩra ngatho icio Ndio kumuzogeria. Ati amukira ngai. No ate we heti ondo ringi uranyitirwo mwena iheire ingi mukigucia thigara. Ati muranyitwo na iheire ingi ucio wahoya go gwakiunitwo kuguru. Akira kuguru unitwo. Ale muciaritie tena kuta. Aure ndo mamu wao. Aure ndo mamu wao. Ati ya story. Twathega tukagwa rima you see no gucokeria ngai ngatho ukamwira mwathani agikono wahonokirie ni wahonokirie no imagine muciari agikuhura na banga banga na akuhura tuku na kuria tete arakora twenyite uguo ati nigetha akuhura na nda ya banga ithidi akwirire agikwira atiriri hindi imwe haha mwana waku wa tarutugo koneta kuria gicagi kahinda karari ho by the way wigwe ni akugerete kwene aya kindu gitagwo igwa ciene na wakinyerio report ati Kamau na ng'ania maima kwang'ania mugunda na maiya igwa ciene baba wanyu wakinyerio report iriku kana mukuru waku mamu wanyu agakinyerio report iyo ati ni agwikite atia ni maire igwa acoka akoro kana kangiru ga guku guo mta ukaigua gathitangwo gwithia ati ni kaire karamu ringi thukuru wanyita riu we ona tiga ona kuya nginya karamu thukuru na kumenyeka no uyu uria kwanja kwanyu kwaiguikaga ta kwina kire ta gukirwo kari inagana rĩrĩ kunita gukirwo
La gogoria gogeri. Ne githungu. Yes. John, come here, son. Hey, come here. What is this I'm hearing that you stole someone's pencil? No, it wasn't me. It wasn't me, Dad. No. You can't do that. Sorry, Dad. I'll not do it again, Dad. Sorry. Yeah, I'm sorry, Dad. I'll not do it again. But you're grounded. Go to your room. You're grounded. Sorry, Dad. I apologize. Sorry, Dad. I will not do it again. It will never happen again. Gaga room. Gagai karako. Regerio konega kohone kate gutwaro kale twaro moyo. Eo grounding. Kwanyu na no easiria tiriri. Ora ino iraguthitha ndio kegwa tari mizinga iko. Ukivanga uri ukuragu. Makivanga ura bara kweria thiro nikuia kigwa. Toro gutiri utararia. Othe kuma nginya andu ari anyu akuru nginya your sister na my brother Eddie bara ngembereria bara nigetha mbereria tondu mamu anyu ni acikaru gacinga wega ri waigua gikombe kiagera gutuini ogwakwira mwathani thengio Jehova Ngai nie no Jehova Ngai ngiakwireira muci uyu na ndiakuire amukira ngatho kuma ngoro gitina no gamwe ngoro gitina aleke oire kigwa tu mamu anyu na baba wanyu me hau na rĩngĩ mũndũ ũngĩ nĩ aigua kana ĩona kana mũiywo ona no ũrĩa ũkire kuuga mũiywo wake gwagĩthia nyũmba kwa nyũmba akiugaga kĩhĩ gĩaku kiuma nĩcio mũcira yaigua na ndĩmuonire na nĩ ndũngĩkana ndoya matiahenanagia no ugire atĩ ne mwangi unire acoka ndinĩria ndikũmenyaga ekunĩte kũ ũkaigua kũrĩa atĩ mwangi nĩ arĩ mũgũnda waigua rĩu ũguo rĩ ũkamenya rĩu wangiri waku nĩ ngoma prosecutor na atumia nĩo marĩ na thĩna piũ na kwenda kũraga ciana ciao waigua mũikogerete nĩ mĩtugo ya nako gũkũ wĩrutĩte waigua baba wanyu nake agakũrũgĩra na buraĩ agagũcokia nyũmba thĩinĩ wega rĩu mamu wanyu akũrage wega agakũrĩa na magego mũndũ ũngĩkũhingũrĩra ũguo gĩthũria kwĩra maya nĩ magego ma mami ona matirĩ mahona wega ona ira maici andũ aya rikare nguma na rĩa mbambatĩte kidogo ũngĩmorage mũndũ ena kĩrema handũ guoko ũguo gĩtahonaga mũndũ ena mwana high school amena ciana high school na ĩtagwo kĩ ĩno kĩrĩa ĩretwo haya kĩ ĩno junior secondary haha rũgongo rĩ kuma grade 6 gũthiĩ ũguo rĩ ti ũndũ matonete arĩa marereirwo kũrĩa icagi mũndũ ũrereirwo gĩcagi-inĩ wega gĩcagi-inĩ wega ti ũndũ matonete rĩu nĩ kwagĩire maũndũ ũhũraga mwana by the way warĩkia kũmũhũra nake rũcinĩ handũ athiĩ thukuru agathiĩ gwa cibũ ũgacamanwo nĩ cibũ ũgetwo nĩ cibũ ukarutirwo mawatho by the way wagathoma gĩgũtaũragĩra kana mena mathuri a nyumba 10 ũkaigua mũthuri wa nyumba 10 akiuga atĩrĩrĩ cibũ ndio na reke njuge atĩrĩrĩ mutumia ũyũ korwo nĩ aria ũhoro wa moko nĩ ciana ici atarenda rĩ atwĩre nĩgetha ineanwo gwa thirikari na waigua ũguo kaingĩria guoya Mayau mwana arĩ wa community tene ate community ũraria ũhoro wa community we ati ukorwo ati mũndũ kwanza wonete nginya mwarimu waku ũkĩte ũtangĩtĩkĩrire mũcemania na gũtirĩ mahĩtia wĩkĩte agora ihinda rĩrarĩha gũtingĩaga ũira ũcio ndũngĩaga ũira no nginya ũkorwo wĩho waririkana hĩndĩ ĩmwe ona rĩngĩ tarĩu ũkaririkana wakinya mũciĩ wakora mamu wanyu nĩ ahingire riko ahingire riko nawe uma ta njũĩ igĩrĩ uma kwaria na kairĩtu na hau njũĩ cigana igĩrĩ oka na nduma na gũtiarĩ toci kũu mũkĩhutania na ngoma ũguo mũkĩhĩtũkana nake ũgĩũka gwacoka wakora riko nĩ ihinge na baba wanyu nĩ aigire rĩtikanagerie kũhingũrwo ciakinya rĩarĩkia kũhingwo mwanya wa kũiguĩra tha no agĩke atĩa ucio rũcinĩ ũkaigua mũthenya waku nĩ ũrahũrahũra kiubu kaigua gĩtonga totarokĩra ũmũthĩ ndũrĩa ciagĩtagwo gĩtonga komire ta gĩtonga ũraigua gĩtonga kaĩ tarokĩra ũmũthĩ parĩci mandĩwahota kũheo ũrĩme mũgũnda ĩka ng'ima
management kana kwanjira githuki gitoire kigia handu hambutura mucokanagiriria mahuti mugunda muthuri jo okeragia ciana ciake na mai komaitiriria eri na vaivo eri na ndo cio ni umoi ata imagine baba jo ithi ku connect vaivo aria andu amwite mukire andu cio they used to be sadist a connect ya mfere thinde akohana burada nigetha ndugacomoke na nigetha pressure igikorwo ikiria agakururia agoka hagatagate ga kiria ka ruthingo rwa nyumba na mabati ndatire mwanya ukoragwo hau na thĩ ndwe arakimenya haria gitanda kiri agaikia vaivo yo hau yes riu ageterera ukawaja mkono ni baba wanyu asante sana. Na mwezi tutindika na reggae gospel reggae aleke na ro amuini ucio wega nothing but prayer na ukiambitie na andu mekoine rwimbo rwa Pire Zimbuthia kaba ini tago kaba sang atutindika wega mathaine mandu riu tukire no muthini mandi ri mundu oragia kuma rucino ni mundu akiuria kuma rucino no mandi no mandi tuthuri inukaga tene muno mandi kaingirira wabici ikumi na nuthu kena chewing gum ikumi na mwana nuthu akoragwo ngearukia igoti ikumi na nuthu yes ainuke kiiga wega ndararugama handu aca mandi koragwo ri straight ndararugama handu straight home yes acoka akinya to ni mundu ukiri na tunyamu twake akinya riu ni gwathana yes ahirwo mai ma jungwa na ni kuhiha ti cia kugura eni acoke atinangirio iyembe yes riu kuona blendo kanyamu gaka getagwo thoni meloni yes kau gaka getagwo kiwi yes riu kuona icio ciothe igacoka igekirwo ki blender-ini ikagamba swi nyamu igaikara wega yes agacoka riu akaiga msijaribu kunipatia tekira freezer-ini yes ini igaikara hau ndagika 20 ni ari na nyamu yake kirathi anyuaga nakio kina straw riu kau ucoka kuga kwa ati kau kahuraga njohi yothe ya weekend mahango mothe na kudetoxify machohi ma weekend ati wiro cia rutaga bandi yes we na weri na mundu wake etagwo mundu wake mundu etagwo middle class yes the middle class yes by the way na athuri acio na munyure wao by the way ukoragwo withi muno athuri acio acio matakinyuaga ati aya angi middle class menda kuona ciuba na guku athuri acio by the way ukoraga mundu ucio ri ona kiu kirahurwa ati anga ni kuruta ngandu na toxins na ndu thini wa mwiri ri ona ukimakaga tondu ukoraga muthuri ucio by the way ni anyuaga ringi kahuiski gake no anyita no gakora ringi aranyua in tots toti ni guthimara ni we wiki mucie wiki ti mucie kirabu kirabu ni kwari kirabu cia bypass kirabu athi karodi urathi kilomita mokete weekend arari oja tarume ari angi wanyita arari oja tarume ari angi no kirabu iria thiaga riu ticio na nyueta iza sio somewhere wanyita riu mundu ucio ri ni oikaina itenera yake koguo na hari athie kunyua ndetagie njohi na mucuba aca ni arekirirwo double akahura double cigana ithatu wanyita na hindi yo double icio ithatu ri acinina na mathaa matatu koguo o double ni ithaa wanyita we mathaa matatu wenda gukorwo nyuite Tascarite 15 agaragia toti na moithatu mathaa matatu na ndo nere tendere vainuke ekuinukia arainuke ritho we na leo njohi arathi kuhura riu mandi ndirathi kuhura mandi anyira mathanduku meri we wira waku ni kwira andu ndunamenya uria urakinyire tikwaya nie ndiramaka muno andu ndirakinyire thika ndu ndona na ini icio ikoragwo icoretwo ciothe ri ndonire ihana tura yangu nyona ngukirire ndamba kurora nja parking nyona kana ngari iyo ndona ro icio ihana tura
ati andu irathi kanyita ni barabara igathira yes Wambire kurora parking irore ka ngari ati urarigwo rakinyire ati kihariro uwe mundu ngwira atiriri na rego mundu cia jua ndapo ithatu icio nicio ciatuma umuthi ati inuka tene direct umuthi ainuka tene we ona ni urenungira tha ici ukaigwa urathigina njohi we nugira amegudete na nyuita mai yes muthenya mugima watino kinywa mai unyuite ibo igiri yes unyuite andu marakona wabici ndurauma dispenser ini we hagu kinywa mai tondu we nawe mwiri waku yes kuma Friday nginya ira rugwe sada atira niguo tananywa muno aranyuire hoiti cup 10 tondu aroka wira tira ndiranywa muno tomo ni mande ndiraroka wira ndiraroka wira tondu aumira uguo ndiraumĩria na kinyatha na kiria ri na tupeni ri tondu na githie church umira go mathaini mathaa mugwanja recia uthie handu nigetha unyue gathubu ugithambagirio ngari haria uraikarire thi uguo ri ikomi Saturday naguo ri Saturday ndwanyuire muno ona ndwanyuaga njohi nditu wanyuaga ino ithagwo kiria ngiri itagwo atia right ni wanyuaga ukinyua 29 ndwanyuire muno ati ona thina wokire tondu mundu okira kiuga ati to cheese akari undu for friendship ukinyua machoti ukinyua 29 ndiye yo teka ugatiro ndoga gwika Friday mugikurukia magil base yes Friday tondu kupiga sherehe yes ni murame Saturday gutie bukondo aroka tiri kundu arokaga riu ni ucio muthiururuko ucio wa njohi yo ri uthirite ngiri 22 uria gitonga CEO ri na aranyua kundu kwega kuhoreru ri ndabo icio ciothe yes aracireire ciringi ngiri 4 yes we nawe wathindo kigwa gutahika ndonginari aranji ndonanyua cai rucini aniraigua na hwaire ndongiria ni uria uraigua uhurikite yes emancipate yourself from mental slavery no one can free your mind except you. It's a redemption song. You redeem yourself. Kuma ginya wabici acibia kondo makona go ugithigina kuma rucini thaa igiri urathigina rucini urathigina kiroko no thigino yo thera nunga njohi utithio ukirageria tai ni urathigina ndungata kweherio kombo-ini ucio yes uyeherio kombo-ini ucio usevu bia na uikare healthy exactly yes na riu hwaini nduri kindu ona ndukuria anda guthii ukomete uranda guthii ukomete ati tondu weekend ni urateire toro muingi muno urathii no guthii toro nima yes ona muimirania na CEO we agithii kunywa mai kiria juice cia ku detoxify toti ithatu double ithatu we wathii toro no nyuire mutungi mugima wa wabici wa adora moka kutaia mai dispenser wa matinge kora unyuire mutungi mugima emancipate yourself sorry mo magiri mama ajabu na ndukuria wega asa riu rucio niguo ukageria riu kuria tumatumbi rucini uria mutumia ukane gukuruira tumatumbi yes uria riu tumatumbi hau na kiria igiri cia mugate slice igiri cia mugate rucio naguo gakorwo ri mundu wi sawa yes Wednesday tondu Wednesday ri ugane ladies night handu mugeraga ati ni mukona kiama ni ladies night ukanywa ndunywa muno nyuaga inyanya ukainuka tondu rucio uraroka tene 5 ukoragwo njawe wewe ukoragwo nja uraroka tene urapiga nginya kuria uraikara ni kuraihu pio na kuria urutagira wira riu ako mundu wina thina muru muno Wednesday last day ngiuga korwo wi sawa nduri na uru yes last day Friday ningi ri ukambia sherehe yes kuma utwiraga no atigire njohi twakuria how yes mine is a bigger problem. What happened, my friend?
I noticed that he was becoming an addict. You see, I started becoming epileptic. Yeah. Nĩndagũire kwa maita meri. Na ngĩruta mũhũyũ. Gathitima. Nathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ. Ngĩrona gũtiga njohi nĩngũkua. Ndĩna ndawa cia mĩaka 6. Nĩnya nĩkiuga cia ndagũkũnyua mĩaka 6. Kwa utaratibu. Yes. No nginya korwo na utaratibu muthuri. Wa nyamũ ĩno. Tondũ nyamũ ĩno waigua ĩkĩrwo nĩ njohi-rĩ. Na waigua aithĩramu makĩambia gũtwĩrwo na twatua gwĩka magongona maitũ twĩkage na njuici-rĩ. Yes. Meka ũndũ monete. Mũringĩrĩra andũ mararinga cereti wa itherũ. Mũndũ aroka wĩra-inĩ akĩnungaga njohi. Athigina njohi. Warĩgĩrĩra na mũndũ kariga. Na ngĩthiĩ kahinda ndũngĩrigwo no uma kũu. Tiga kĩara kĩa mathugua ma njohi. Ndũngĩrigwo. Ũrĩa kwenda. Andũ arĩa me mbia. Andũ arĩa me kahiũ wega. Itonga. Ndonga. Ti middle class. Ndonga. Ndonga ĩrĩkũ ũngĩona ĩkĩũraga na njohi. Nĩ ĩrĩkũ? Tondũ we twanagĩthiĩ na gũkũ magĩkoragwo. Ũrĩa wakora. Aca ũkoraga ekĩrĩrwo kau gatoti kau ekĩrĩrwo. Nginya gĩgakunda tu gũkunda kwenyewe. Karaikara hau nginya ũkarigwo kaĩ arenda gwĩka atĩa nako. We hĩndĩ ya gũtwarire kũndũ wetia mũcuba ũroka gaitĩrĩrwo ngirathi wothe mũndũ ũcio agathiĩ na cuba ũkarigwo atĩ gũkũ kaĩ andũ kainjohi yanyihire atĩa ĩraiganĩra cuba ngirathi ĩmwe ngirathi na ikunda rĩaku rĩmwe ũkinyaga 3/4 ikunda rĩmwe atarĩ arakunda ũkanyua 2 no ũgũtwarire ũkanyua cigara 2 Ĩrĩa wenda nĩarakunda ndambo ciake. Ndarĩ arakunda ndambo ciake. Ũnyuĩte cigana? 2. Harĩa arĩthiĩ gũkundĩra ũguo-rĩ, we wĩ yakau. Yakana. Na nĩũthugumĩte maita macio. Ũthugumĩte maita mana. Ndũrĩ wathiĩ kũu rĩngĩ rĩa mbere. Ũramũria washroom ziko wapi? Ararigwo mũngire kwaria kĩ? Tondũ nĩ kũnyua ũranyua. Kũrĩa ũhoro ũkaguthũka na no ũranyua. Na no gũkwĩra akwĩrire mwarĩkane he kabiacara karĩ wakwĩra ũngorehana. Ngorahana. Ngorahana. Yes. Wakwĩra kwaria na in person. Yes. Akwĩra ngorahana. Tondũ hau nĩtũkũhota kwaria wega. We wagĩthiĩ. Kwanja wacoka akora rĩu by the way orio kũnyua kĩ waigo kũnyua mũcuba. Mwene oka mũhingũri. Oka ũkuĩte ũguo wĩ mũhingũre. We wika tu. Ũrarigwo ka ũkũmendagia njohi atĩ na kũrĩa kũngĩ ciũkaga cigĩrĩ cia mbere. Tondũ ya mbere weuga atĩ ĩyo ti njohi ya gũkiria mũmero. Ciũkaga cigĩrwo atĩrĩ na agakua atĩ na gĩture nĩguo hakiri ciaku irakũria. Handũ hanyite ũguo na arakua na gĩture njohi ĩmwe handũ ture gũkua njohi igĩrĩ gũthiĩ na igũrũ. No kaĩhingũre na gĩkirathi. Agoka kahingũra. Agaitĩrĩra. Yes. Wakiuga gũkũ nĩ kwega ti ta bypass. Gũkũ mũndũ nĩarekĩrwo njohi. Mũndũ ahingũragĩrwo kana ũtindaga ũguo ũgĩka moko igũrũ. Ũgeciria nĩagũtigithia gũitĩrĩra yakinya ngirathi nuthu nĩgetha gũtigĩre njohi yaku hau. Ĩrĩa ĩ cuba. Na ĩno ĩ ngirathi. Yes. Ũkona yothe yaiganĩra gũkambia kũruga atĩrĩrĩ. Gũkũ njohi ya gacuba cia gũkũ ciĩ nini iraiganĩte ngirathi. Na tondũ ũrangĩmerameri ũrĩa ũmerameragia-rĩ. Ora ndere arakunda ngirathi ĩmwe nĩ makunda macio mana we nĩ matatũ na tondũ wĩna kĩhũyũ rĩ ĩragũtiga na kĩhũyũ gũkũ nderu-inĩ we uraga mũkĩaragia na gĩtonga kind of person is this? He's a gluttonous person. Ũcoke ume hau mwakĩrĩkia kwaria ũkĩrĩ sawa. Yes. Nĩwe inũkĩra nake nĩ ainũka. Yes. Athiĩ kũrĩa matunda. Athiĩ kũnyua juici ya matunda hehu. Na no igwa nĩ matunda marĩkũ? We wakinya mũciĩ-rĩ nyina agathogwo agakũria kana nĩ ũkũrĩa ngima ũkaiga ndũkũrĩa. Na appetite. Ũgĩũkĩra ũgokĩra na mũtwe ũraigua tarĩ thoo ciĩ kũu thĩinĩ ta mĩtĩ ĩratemwo. Ũroria kana kwĩna mũndũ wĩna painkiller airĩtu a wĩra kana kwĩna mũndũ wĩna painkiller. Ĩndĩ wĩ tiarĩ ndũrĩ kĩndũ ũtangĩnyua nginya ndawa ciake cia bamĩrĩ. Ndũrĩ ũraigua.
Ndio unaigua. Akigona niko holeria mutwe. Ka. Waigua tari tho paso mitindo yarare ko. Acha kwani kana nego thio rathie wira. No ni rathie wira. Wire ndi. Oro kisema ni tutatu twao ri. Ni ukomeria. Ni ukomeria twiri. We tuthi gutaithiria mbere. Mone kwa agenda utaratibu. Ogenda utaratibu. Ti hora uikara mundu tai na mubango. Yes. Johi 29. Mundu mwe. Tetraika ta kuma la kenda. Na tumira by the inyanya yagera. Inyanya by the. Ndira thimu daro rathanie ndona haiya ni inyanya ni kende rathie. Ni ho njugeire nyinuke. By the na ndo by the turakundagire ndakireire ngiri kenda na magana manana. Turakundagire. Maikarire the kirabu mathaa 12 a whole day. Yes tũtũraikiria gũtha inyanya na nyumira hau igithie kenda iwe gwĩrorete kenda bora kwenda kerora ni vizuri kujijua na kujua ya kwamba muturire utondagike wi hau tiako overdo don't overdo oikaraga gwitwira gate weekend no by then na imaketie muno ni kwaja weekend no ndigera maundu macio maundu marenda ngire weekend ndigera ngameka ringi kare muru kare ke uria ngire gaitanga bia kwa gwita gwitanga tondu ni by the no na Friday kitonya kirabu Friday by the way itaigirite kirabu M-Pesa yakwa yari na ngiri 52 yes 52 na tiga mbeca icio tiga nyina ndungu ndiratumire ngiri nya cia gas ai ni ndiramaka tondu ndirarigwo ni kio na ndarihire ndarigwo ni kio ndarihire ndirati ndangirwo nginya kahe mundu ngiruta mbeca cia kwa thimo-ini atoete no ndirakororire ndirona kirabu kia mbere hau aria twaingi Friday ho henya wikari ndarihire ngiri 18 Saturday. Rumebia. Asante sana. Nimetabu ina kamemeka kama gige to mansemo. Nina nigetwo katatuke homoka. A wonderful day. Na no akio muthi ni tariki 20. Riu gitaranirie nduko ire itigarito taranirie na nduko thata wanu weyone January. Akire 10. Ndirakora weyone December. Weyone January. Nduko vota wanu. Eni itigarite. Ucokeririkane kuyona January ni kuyona hamwe na mwarimu. School fees. I'm telling you. I all the neurona ni wandikeiro due to high cost of living. Yes. It's been factored there, and also we have reviewed the school fees structure. Yeah, for those who use the school transport, things have gone away here. Yes. Yeah. Otaranerie. Nduko ici tigarite 10. Na turanire na ile ngithata wanu thutha wa nduko vota wanu we January koguo it's good by the way koguo hane ogu gikwiraga ukageria maundu na miena yothe nigetha ureka ni megutigirira ati ani magicokana